Gĩtere Tangago gũkũ mwena wa Ndumberi na ndacemania na nyarari haha wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Agnes Wanjirũ. Ũkoragwo ũgĩka atĩa mwena ũyũ wa Ndumberi? Mwena ũyũ ngoragwo ngĩendia thoko, nĩ hĩndĩ ndĩrakorirwo ndahingũra thoko na ndĩronire wega na place ndĩrarutaga wĩra so ndĩrona handũ ha gũikara nyũmba ngorwo ngĩchangamka na gũkũ kambĩ-inĩ. Ũkorwo ũgĩetha gwetha ũikarĩte gũkũ mĩaka ĩigana? Okay, gũkũ Ndumberi njikarĩte mĩaka 3 na ndionaga gwĩ kũru. Ngwenda tũchangamke na kaũndũ o kangĩ, ngwenda ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ mũndũ anakwĩra ũkĩigua ũndũ ũyũ nĩ wa gũtura mũno, nĩkĩ kĩu werirwo? Nĩ anga mũndũ angĩkwarĩria ũru ũndũ ũrĩa ũtagũgũkenia nĩguo ũngĩigua okay, ũndũ ũrĩa ndĩrafeel atĩ ũndũ ũcio ti mwega nĩyo njigue ũru mũno. Nĩ kawega karĩkũ kau wanekwo ũtakanariganĩrwo? Ta niĩ nĩ ndĩ mũrata wanjĩkĩra ũndũ mwega tondũ ndarĩ desperate mũno, ndiarĩ wĩra na ndiarĩ na nginya mbia cia kũrĩha rent. Mũrata ũcio na nĩ mũtumia agĩũka akĩndeithia, akĩhe indo ciake cia nyũmba, akĩndeithia mbia cia nyũmba na ngĩkorwo ndĩ settled. So we nĩ ũkoretwo ũgĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ arata gũkũ nja aratega? Ĩĩ nĩ gũkoragwo na arata. Thengiũ mũno. Ĩno nĩ Njĩra Njigwe, karibu sana Ndumberi. Ngwenda ũkorwo ũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ na ũkorwo ũkĩmera makorwo magĩbuata Njĩra Njigwe. Ngwenda kũgeithia Jane Muthoni Gĩcogu kũrĩa mwena wa Juja, na ngeithie mũrata ũngĩ wakwa etagwo Miriam na mũrata ũngĩ wakwa ũgwĩtwo Mwaũra, na ciana ciakwa Desmond Mũrĩithi na Mary Njeri. Ndĩmendete mũno. Watu karibuni Ndumberi. Ndumberi ni place nzuri sana na pia bei ya vitu ni bei poa kabisa. Thank you.